rasuli kinafunza mambo mema. Nĩ kĩgomano-inĩ kĩa macindano ma ũmenyo wa ibuku itheru rĩa Quran kĩrĩa kĩraharĩrio mwena wa Mombatha kĩrĩ na itanya rĩa gũthomithia arutwo a dini ya Gĩithĩramu maũndũ matiganĩte megiĩ dini ĩno na mĩikarĩre mĩega ya kũhotithia thayũ. Akĩaria gĩikaro-inĩ kĩu, Seneta wa Mombatha Omar Hassan nĩorĩtie atongoria mwena ũcio kũingĩrĩra ndeto ĩno na gũtigĩrĩra mathomo ma madarasa nĩ maheanwo kũrĩ andũ kuma marĩ na ũkũrũ wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia gũtigĩrĩra thayũ gatagatĩ kao na andũ othe. Lazima tuwe na namna ambapo sisi tutaweza kuweka ufadhili katika madrasa zetu. Walimu wetu sisi mara nyingi hatuwapi heshima walimu wa chuoni. Utaona yule mwalimu wa skuli anakuwa ni mfalme, mwalimu wa chuoni akawa ni tambara. Ningĩ Hassan nĩagathĩrĩirie mathomo macio ma madarasa akiuga andũ aingĩ arĩa magereire mathomo-inĩ macio nĩ mahotete gwĩthema na maũru ta wĩkinaĩ ũrĩa mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ ũgiritanĩtio na etĩkia ya dini ya Gĩithĩramu. Na watu wakiwa na dini wakisoma hata yale mambo mengine yote tunayoangazia, masala ya kijamii, masala ya umma wa Kiislamu, masala ya umoja wa Waislamu, masala ya tarbia watoto wetu, babanati zetu, hayo yote hujitekeleza ndani kwa ndani pale watu wanaposoma dini. Mwena-inĩ wake, mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩa gũteithia mũingĩ kĩa Timberland Foundation Athman Ali nĩatarĩirie maũndũ ngũrani marĩa mũtaratara wa madarasa wa gũteithia kũnina kũrĩa aikari othe ya mwena wa gĩcũa-inĩ. Kuna madhara mingi sana upande wetu wa Old Town. Kuna madawa ya kulevya, kuna utovu wa usalama, kuna mambo ya kubakabaka watoto. Wajua mtoto ukicha kumuingiza kwenye mambo ya dini na ukisha kumuingiza kwenye mambo kama haya, hatoweza kuwa na nafasi ya kufikiria mambo mengine na mengine. Mathomo maya maharĩirio rĩrĩa etĩkia ya dini ya Gĩithĩramu marĩ mweri-inĩ wa kwĩhingana nĩguo Ramadhan. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Bataro wa Mwangi.